Itĩna rĩa gatatu rĩa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ rĩronekana gũka na mũrurumo mũnene, na ndũmĩrĩri ya ica ikuhĩ arĩ rĩerekereirio nĩ kiama kĩa arigitani gĩa KMPDU ĩrahũra mũhũri atĩ kuna maruru maya nĩ macacĩte gũkũ bũrũri-inĩ, amu kũrerĩkana atĩ itanda cia ICU thĩinĩ wa thibitari nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũihũra thutha wa ithabu rĩa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kuongerereka na njĩra nene. We find ourselves as a country 1 year into the pandemic at a tipping point. And I'm saying a tipping point because we've had 1 year to make sure that we prepare our healthcare system adequately. Mwaka muthiru thirikari nĩ yathanire atĩ o kaunti no nginya ikorwo na itanda itanyihĩire 300. Rĩu kiama gĩa KMPDU gĩkĩgĩa na nganja ya kana meharĩrĩria marĩa mabatie gũtabanio nĩ makuirwo na ũritũ ũrĩa wabatie, gũkũ gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter akiuga thibitari kaunti ya Machakos nĩ njihuru. In fact, this has been evidenced by the reports and the current situation of lack of adequate ICU units, and more importantly, the lack of adequate critical care specialists. So even as you're talking about expanding and building ICU spaces or increasing the ICU capacity, there is no adequate personnel, doctors, nurses. Gukinyaniria na riu arigitani 10 marĩ thibitari-inĩ makĩrigitwo mũrimũ wa COVID-19, na muthia wa kiumia gĩthiru mũrigitani umwe nĩ ahurũkire. Is now recording a very high number of infections amongst healthcare workers and amongst our doctors. And just to say that we have 10 doctors currently admitted in various facilities across the country, battling from moderate to severe disease. And this is a big concern for us. Riboti ya unyihu wa itanda cia ICU na kuihura kwa mathibitari yukite orere gikiro kia ugwatania wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 22.1. Umuthi andũ 1,127 makionekana na mũrimũ ũyũ, na haha Akenya makiurio kunyitia muthiori harĩ kũrũmĩrĩra mawatho ma kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. This third wave is coming with a vengeance. This means we are experiencing more cases of infections. Naomba sana tuwakumbushe watu kuvaa barakoa zao na bila kutoa katika muda wote wa ibada, ili tusiwe tutasambazia wenzetu. Umuthi andũ 25 nĩ matoretio nĩ mũrimũ wa COVID-19, atatũ warĩo mandĩkithĩtio ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 rĩtana rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio kũrĩ mathibitari-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩandĩkithia ikuũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, nĩguo ministry gakoragwo na riboti nginyanĩru guoka nĩ ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Question about deaths, yes, as Waziri said, reporting of deaths is not real time. Remember, we are obligated under the International Health Regulations 2005 to be able to report on all cases, all recoveries and all deaths. And that is why we go this extra mile to be able to do audits at the county level to ensure that no death is left unverified. Ihinda-inĩ rĩu ũthuthuria wa gũkũrana nĩ mĩthemba igana mĩerũ ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria na rĩu mũthemba mwerũ wa mũrimũ wa COVID-19 kuma South Africa na kuma Ngeretha nĩ wonekanĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa